muthia-inĩ wa Ngai wothe. Aya nĩmo marĩtwa matheru kuma igũrũ na thĩ nĩ matheru. Wendi Ngai nĩ rĩtwa rĩ bata na mwendi andũ, ndagĩciria ũru na ngoro yake nĩ mwega. Aya nĩmo marĩtwa matheru kuma igũrũ na thĩ nĩ matheru. ũngĩtwo wama kana wĩtwo ũtheri-inĩ wega. Nĩ wega wĩtwo mũthingu na muoreri. Aya nĩmo marĩtwa matheru kuma igũrũ na thĩ nĩ matheru. Jesũ nĩtuoka tũkũinĩre Twĩra kundi kanini ĩta tondũ we mũnene nĩ ũgũtũiguĩra ĩni na ũiguaga andũ wendo waku. rĩu twoka gũkũhoya tũthikĩrĩrie witũ. ũtwĩkĩre wendo ngoro tũkwenda endi therũ tũthũithie ũru wothe nĩguo tũgathiĩ gwaku. Ĩniĩ na ũtuoere na tha Jesũ mawĩia maitũ na meya ũtũteithia wa igũrũ. Ũguo nĩguo twahoya ũkai andũ a Mwathani na mwaraũre ngoro mũigue thĩna ũrĩa wonirwo nĩ Isiraeli nene. Wathĩnĩkirwo nĩ athuri atumia na anake airĩtu na ngenge ciothe atumia othe aigua. Hĩndĩ ĩrĩa mairirio ngoro ciugo cia Jehova akĩmairĩra ngoro akĩmarekereria. Ithandũkũ rĩgĩtahwo arĩa arĩ hinya wao ningĩ rĩarĩ tawa wao onake mũrĩngia nyũmba ya Jerusalemu indo ciao ikĩmiunanga na rĩthĩi makĩũragwo ithũ nayo cia ndora na mũthaitha mũigue ruo nĩ thĩna ũrĩa wonirwo na athuri na atumia othe atia magongona. Ĩmenyai Jesũ nĩ nyũmba ya mũnene Jehova yatuirwo hekarũ theru na rĩtwa rĩa Ithe na maya kũrathimĩrwo andũ arĩa matarĩ ũhinga ngoro rĩrĩa maturĩtie maru. Agĩthaitha Jehova anake ao na airĩtu ao manire ndũrĩrĩ tondũ nĩ magire ũhingi ũrĩa warĩ mũtheru. Ciana ciao ikĩhanana na ciana cia ngũrĩrĩ nĩ kwaga igongona itheru rĩa Ngai wa Jakubu. Jesũ mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra Mwathani wakwa ona ingĩmamũtiga nĩngũkũrũmĩrĩra we akuĩrĩire kamandigane na ratha kũrũmagĩrĩre we ona mangĩnyamaria atĩa nĩwagĩra rĩwe mathĩna mothe mangĩũka nĩmombagĩrĩria nĩngũkũrũmĩrĩra we wakuĩrĩire kamandigane na ratha kũrũmagĩrĩre
wa mbaraino na nilikuigua gĩtoka twĩke mũthigari kinya ĩrĩa rĩa marĩme ĩnĩ njoho mathĩita ĩngarũwe bara Thũcitũ no imenye ĩrai andũ othe Ndĩrũaga baradi na hinya wa Jesũ tondũ arĩ na hinya wakwa wothe nĩkĩo ndingĩtigĩra ona mũndũ wĩtũ o nginya ngatoria Seitani nĩ njoho mathĩita ĩngarũwe nao ĩkaehotanie Thũcitũ no imenye ĩrai andũ othe ndĩakewani wa Jehova nawe nĩwĩiguĩte ũgĩtwo kaũrane ũtuĩke mũthigari mwega Jesũ nĩagũgĩta rĩu ũkarũe mwĩnake mũtorie thũitũ Seitani ĩnĩ njoho mathĩita ĩngarũwe bara Thũcitũ no imenye ĩrai andũ othe nĩwakewani wa Jehova ĩrĩũa baradi na hinya wa Jesũ nĩkĩo ndingĩtigĩra ona mũndũ wĩtũ o nginya ngatoria Seitani nĩ njoho mathĩita ngarũwe bara nao ndakaehotanie Thũcitũ no imenye ĩrai andũ othe nĩwakewani wa Jehova Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Jesu nĩ mũrĩithi. Abũrĩciake Ĩtũngĩgĩũka. Ũguo nĩguo wega ma Ĩni na nĩtũgĩũkire Yes. na hatirĩ ũndũ ũngĩ we mwĩroreri witũ o harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ amũkĩra ngatho citũ na ngeithi citũ nyingĩ mũno nĩ kuona ũrĩa mwĩyumĩrĩtie na njĩra nene nĩgetha mwĩrorere na mwĩiguĩre kĩgoco gĩkĩ tũragĩta kĩgoco mwaki na Jay the Band na mwĩroreri witũ nĩ njũĩ nĩwakĩigua ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere na tũtanathiĩ na mbere nĩngũkũmenyithia atĩ hau kĩenda ũngĩkorwo nĩ ũrarora wega nĩ ũkuona nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni njega mũno kambuni ĩrĩa ĩtwo Motherland Motherland mathondekaga concrete iria njega mũno cia gũthondeka nyũmba yaku ũngĩkorwo ĩna mwako hangĩkorwo nĩ roofing ũrenda gwĩka hangĩkorwo yani ũrenda gwaka nyũmba yaku ĩrĩa twĩtaga flat roofing kana gwĩkĩra cirabu aya nĩ athondeki ega mũno a quality concrete na makoragwo harĩa Marũrũi na nĩ andũ ega mũno na nĩ andũ mathiĩte na njĩra njega koguo ũngĩenda kũmarĩria tũgũkũhe namba ciao email yao na nĩo matũgũramĩire rĩrĩa tũraina kĩgoco gĩkĩ na nĩ andũ ega hamwe na ũguo nĩ ngũrora mwena wakwa wa ũmotho ngona Joeli wa keyboard nĩ amba gũthiĩ harĩa macini-inĩ na mwena ũyũ ũngĩ ũyũ nĩ wa ũmotho kana nĩ wa ũrĩo mwena ũyũ wa ũrĩo haya twanjĩrĩrie na mwena wa ũmotho mwena wa ũmotho ndĩna mũrata wakwa mũno nake egwĩtwo Shadi Shadi ndũkĩgeithia andũ mũrĩega erori aitũ eroreri aitũ mũrĩega ti erori metagwo eroreri ndũkamake rũrĩmĩ rwakwa nĩ rũkoragwo rũritũ no nĩ expectaga andũ nĩ ma-understandaga ũrĩa njaragia nĩguo njĩtagwo Shadi ndĩ mũhonoku na ngoragwo na bandi ĩno ya Jay the Band gũkũ nĩkuo tũgocagĩra welcome share comment na request yakwa tũgũgũthakĩra live and direct exactly mũririkane kũ request hau rwĩmbo rũrĩa ũkwenda nĩ tũgũgũthakĩra gũkũ kwa kĩgoco mwaki Jay the Band my brother Mwathani agocwo amen marĩtwa njĩtagwo Andrew wa kĩgoco request rwĩmbo rwothe rwa ibuku ruothe rwa andũ aya angĩ na nĩ tũgũkũgocera Ngai akũrathime thank you very much my brother tũgũke haha he Joeli Joeli ndio kanege gũkinyira mũrĩega eroreri a Jay the Band na kũrĩa kwa Lazarus Impressions nĩtũramũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega ona nĩ ndĩ mwega na gũguo hana mbica-inĩ na Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa toka nĩgetha tũgoce Ngai na ũmũthĩ no nginya gĩakane lazima iwake leo iwake koguo ikara hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia
tuma request yaku harä ratwirorera harä uri na nä tå gå mä thoma haha. Shout out zote watu wote tå gå mä thoma haha. Ngai amũrathime. Thank you muno Mr. Joel. Uyu akunyaga gita ikaria ta mundu na ngwiciria ni uraiguira na ni wiyoneire mukunyire wake. Hamwe na uguo ni turakuririo wega mwirorere witu ati ni tugukurehera mugeni umwe our special appearance ya muini umwe wega tu bururi-ini witu wa Kenya. Nake ni tukwenda tumukaribishe na nigetha nake atugeithie na ungimuona eguku umenye maundu ni mega ko ni kuria Shamata kwi waru nyingi muno kwi waru muno na ni muini muno gwiciria waru icio nicio itumaga ine mundu ameria waru haha ni hagia na njira njega exactly mugambo ukauma na njira njega muno na wa Shamata reke twambe tukuhe ruru number 1 ya kuku guku gutiaragio muno kuina ni kuo muno kwaria hanini kuina muno hanini kuina muno riu ni tukiritie ndagika cia kwaria tukwenda wigwete maritwa maku uthi uguo tureheire kiria waturehera kana mukwenda ati andu aitu etiguo ucio ni uhoro wa ma nona kiuga turehera ati we special guest ni kiru turenda utunengererie wigwete maritwa maku na ndugatinde ugikiuga miaka murega eroreri murega macambiki maitu murega macambiki makwa ona ndi mwega ni Ngai ucio tugutugiria ihinda riri na nikio tuoka kugoca riu ni njukire na njukire tugoce Mwathani exactly na no Hallelujah, hallelujah.
guoya ndĩrũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha ndĩrũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha rũkĩmomoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita Mumaritari arabire mbere-inĩ tene agĩkora mwathani Jesũ ndarĩho nakũ atĩa nina nĩwe waiga tũcemanie Galili nakũ atĩa nina nĩwe waiga tũcemanie Galili
Sea video yo. Ahí ya. Será
nĩ pore mũno, nĩ thengio mũno mwĩroreri witũ. Ndauga njoke haha tondũ ndũĩ ndĩ mũirũ. Na ndĩ haha nĩ nguoneka wegega. Gũkũ tũmwĩrire mwĩroreri witũ atĩ nĩ kwaria hani. Tukaria hanini tukaina mũno. Tarĩu ũguo nĩ tũingĩra itĩna rĩngĩ rĩa kerĩ. Matĩna maitũ makorwo me matatũ. Itĩna rĩa mbere nĩ twarĩkia rĩu twĩ rĩa kerĩ. Tugacoka rĩa gatatũ rĩrĩa kũrĩkĩrĩria Rara Salama. Na ho nĩ ngũmwĩria atĩ nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni njega mũno. Na ĩno ĩthondekaga concrete. Na concrete ciao to concrete ni concrete cietagwo quality concrete ya kana washa matũrĩ na menya nĩ ndũ icio concrete nĩ ndũ icio iria cia nyũmba exactly no ndũkanjũrie nĩ cia kũgitaha ni njũĩ nĩ cia nyũmba icio nĩ cia nyũmba na cithondekaga roof angĩkorwo ndũgwĩkĩra mabati ũgekĩra roofing na no ũthondeke slab nacio na nĩ inyihagia costs na 34% no 35.40% na nĩ andũ ega mũno na metagwo Motherland Concrete and Logistics Limited na makoragwo harĩa Marũrũi. Namba yao nĩ ũkũhũrĩra mũndũ wĩtagwo etagwo atĩa Mũragũ nĩ twarurio na mĩanya nĩ ritũ mũno mũndũ ũcio etagwo Mũragũ nake wamũhũrĩra namba yake nĩ 07 28520090. Namba ĩyo nĩ tũgwĩkĩrĩire hau thĩ wa screen yaku nĩ ũkũmĩona. Angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku, angĩkorwo wĩ mwaki, wĩ constructor, nĩ constructor kana nĩ contractor? Contractor. Ani ndũĩ gĩthũngũ ndarĩ ndikuga kĩrĩa ndarĩ nakĩo no ndageretie tondũ ndiagĩire i. Wario sawa. Ndario sawa. Rĩu nĩ ũndũ ũcio andũ acio nĩ andũ ega nĩo matũrũgamĩire kĩgoco-inĩ gĩkĩ na nĩ andũ ega mũno. Wĩ na mwako waku no ũmarĩrie hau na makoragwo gũkũ Nairobi. Ngwĩciria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ handũ matarĩ na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Rĩu itina rĩrĩ rĩa kerĩ na mũgeni witũ na nĩwe etagwo Isaia wa Shamata nake atũtwarithie kĩgoco-inĩ ũguo nake atũringĩrĩrie kĩgoco mwaki atĩrĩrĩ wa Shamata ndĩrona ũkĩherera keyboard list no amwĩra no amĩra aingĩrie key biũ tũgĩthiĩ nĩ tũthiĩ Edena morata utanariagi akendea njue lele itamboe natakendo kya kegoro kila motia kinyako imade natakendo kya kegoro nakamekera ila sakayo ekwaro meya nekendo kera ikole dhahabu na kule meza aya kuliwatia baba
nĩ ũkũrathimwo. Evans nakuona, Wambo nakuona. Haya. Ndiye mondo akale wawera wake. Ora wa tuiria rutaga. Amwe make ngatajata.
Nĩũke na mwana nake Jesũ nĩmwate roho waku mũnyotokia ndikaũtaka na nyote. Aya, sea video yo. Ella. Aya, kadera kabuna na waigera mitambo-ini. Jackie na kuona. Aya. Mandeko amwathani nĩthiaga oro hamwe na irio ciakwa rũgendo-inĩ Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩmwate roho waku mũnyotokia ndikaũtaka na nyote. Haleluya. Aya. Samoro Hanson Mavenge. Aya. Sauga kabisa. Aya. Esta boa chamada. Negocio. Haleluya.
kwenya nena iguriro Mutharabaine Eho ndarutire thayo wakwa wothe Gĩkeno gĩakwa nayo yothe naguo Ciothe ndacirutire Kalvari Mutharabaine Aiya Etagwo Akamata Haleluya. Haya. Konkonancia. Tito na kuona toka na kuruna sema tuko juu sea video Tito yeni endere amoendi onire thina wake akĩria mũhunjia ũhoro ngĩgĩteithĩkatia mũhunjia ũhoro akĩoya mũgendi akĩmuonereria mũtharabai-inĩ ingĩoinĩ itũ ibeca-inĩ citũ nĩ mũtharabai-inĩ nĩ mũtharabai-inĩ mũtharabai-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa nayo yothe naguo ciothe ndacirutire Kalvari. Haleluya! Nĩ mũtharabai-inĩ Todie, aiya, etagwo Njeri wa keyboard, nĩ wacio, aiya. Mwene mũgũnda nĩoimagarire, gethe aruti a wĩra mũgũnda wake, oimagara mweya rũcinĩ, gĩkora andũ akĩmahe wĩra wake, mũtaranĩrie ndũkamake, mũtaranĩrie ndũgetigĩre, irathimo-inĩ wĩ mũtaranĩrie, ona watuka wĩ mũtaranĩrie. Mũtaranĩrie ndũgetigĩre mũtaranĩrie mwĩroreri witũ kĩgoco-inĩ gĩkĩ agĩkora andũ akĩmena iyoru makĩmwĩra ithuĩ tũtionete mũndũ wa gũtũhe wĩra akĩmandĩka mũgũnda-inĩ ũcio wĩ tha ikũmi na ĩmwe wĩ mũtaranĩrie ndũkamake mũtaranĩrie ndũgetigĩre irathimo-inĩ wĩ mũtaranĩrie ona watuka wĩ mũtaranĩrie. Aiya, Todie.
mahũthagia marĩa mambere ona ningĩ mamagithia hinya matumaige tũtũre muoyo. Aya metagwo Marũa. Mĩciria tuĩke ngombo kĩmwandĩkĩra marũa noki mũtua mũthamaki ũgeni-inĩ twandĩkĩre marũa mangĩ mahũthagia marĩa mambere ona ningĩ mamagithie hinya matumaige tũtũre muoyo. Tũthiĩ reke ngwĩre mwĩroreri witũ maũndũ gũkũ magĩrĩte kwagĩra ũrĩa ũtarĩ wona na ndiramenya nĩ thimũ yaũ ĩratũrehera feedback. Kigoco gũkũ gĩcikĩte mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ Ngai wa muoyo akũrathime na kwende mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mĩtambo-inĩ itũ ndĩrauma haha tondũ tarĩu haha ũguo gũkwa Joel wa keyboard ndĩrona Ndung'u urauga wĩkuo mũno nĩ kabisa nake Kadere Peter akauga nĩ kĩgoco Dani sana stop nake Ndung'u akauga kabisa biũ Jack Morgan nake akauga ako Santo loft Santo kan Santo Kadere ũgacokerwo akauga atĩ be blessed guys, you are doing a good job. Thengio mũno nĩ gũtũmĩria mũndũ witũ nake Tito Mwai akauga atĩ muko juu watching from Nakuru City. Tito Mwandĩki atĩrĩrĩ nginya andũ nĩ maratwĩrorera ĩni Pio ate nginya Nax andũ Nax hoja he jamaa wĩ diaspora etagwo Karuru aratwĩrorerwo ũũ ai atetagwo atĩa etagwo Karuru Samueli ĩni kana General Karuru Samueli ngeithĩria thũngũ othe arĩa mekuma njũĩ ĩni na madam ũngĩ ndĩrona areta ũ Lydia nĩ Lydia ekwenda kuga Lydia akauga Lydia rĩtwa rĩake aretwo rĩtwa rĩake nĩ rĩ na hau mbere kongera Lydia ona akauga arĩ twin na andũ naikuru othe mũngeithĩrie pastor witũ bishop nĩ pastor is a pastor etagwo Johana Mwangi nĩ mũthuri mwega mũno na nĩ mũrata witũ na bado mũna wa Sami wa Gĩcenga nĩ mũrata wakwa mũno Sami wa Gĩcenga nĩ ũmũĩ nĩ mũini mũno haha angĩũka no ine iki mathaa maya kũmwĩta nĩ tũkũmwĩta mũthenya ũmwe Sami wa Gĩcenga nĩ mũrata wakwa mũno ngeithĩria andũ othe Naikuru
na ndukariganirwo ni Mr. Wagathamba no horo cio korwo kiri mwega na wi mwega muno makiria guko tutiaragia muno twaragia hanini tukaina muno nema Eguo. na ni ndamwira hau mwiroreri witu ati ni turugamirirwo ni kambuni njega muno iretwo Motherland Concrete and Logistics Limited. Aya ni athondeki a concrete iria njega muno thiini wa bururi uyu witu wa Kenya maguthondekera concrete ici igatuma mwako waku yani wira ukahutha wa gwikira slab makakugitira wega wira ukahutha wa kuthira cuma nyingi ndi urekira roof akwa ni roof renda ya iguru roof iria flat mena iria njega piu wira wanyu ukahutha na mena iria quality iria njega na ungimenda namba yao niyo i house screen na no marore kuria thiini wa Facebook male eta Motherland Concrete and Logistics Limited ni andu ega muno idea a quality concrete. Hatiri undu ngere uni twakinya gitina kigira kia mwisho na ni gia gatatu. Yes. Na wacha matakoro turamenya giki gatatu tuinaga nyimbo cia gikurino. Tuina cia gikurino. Ni ile cia drama, ile cia drama. No cio tukuina. Na twajagiria na nyimbo tutiri twakinya cia hwaini. Cia hwaini haria tukiuga kwa heri. Riu no ici cia mabuku-ini na rwa mbere ni nyambagia gibuku kia mbere. Abia. Ni nyambagia na yo korerera hau hangi. Na nyanjagia na ukai andu a mwathani na mwarahure ngoro. Niguo? Sawa. Haya. Ukai andu a mwathani na mwarahure ngoro. Muigwe thino Yes, you are.
kũriganĩrwo ririkana muoyo tigeria ririkanaga mawĩra mothe wanarutana ng'aragu ndĩhotorete njoero tiga kũriganĩrwo Tiga kũriganĩrwo ririkana muoyo tigeria ririkana mawĩra mothe wanarutana ng'aragu ndĩhotorete njoero tiga kũriganĩrwo no gĩkirĩrĩria bara na gĩcabanio kĩnene tiga kũriganĩrwo ririkana muoyo tigeria wanarutana ng'aragu ndĩhotorete njoero tiga kũriganĩrwo ndotia wĩra wa Ngai ciamĩnoga na thithino cia kũhotana tiga kũriganĩrwo ririkana muoyo tigeria mawĩra mothe wanarutana ng'aragu ndĩhotorete njoero tiga kũriganĩrwo ũtukũ kwa ũkara mbara ya tũũro atoria kĩroho akũthaire Ngai tiga kũriganĩrwo ririkana muoyo tigeria ririkanaga mawĩra mothe wanarutana ng'aragu ndĩhotorete njoero tiga kũriganĩrwo tiga kũriganĩrwo ũrĩa waiguire o tene Jesũ nĩ muoyo agũteithia tiga kũriganĩrwo ririkana muoyo tigeria ririkanaga mawĩra mothe wanarutana ng'aragu ndĩhotorete njoero tiga kũriganĩrwo ngoro yakwa yũragia ĩinoka nĩ igũrũ ĩyo wendo nyitĩte ĩnjerekeire matu-inĩ ĩkiugo-inĩ kĩa Baba ĩkarĩithagio nĩ Jesũ ĩmũrĩithio takanoga Rũgendo rwa matu-inĩ nĩrũthiaga na Roho ĩndĩ rũgendo nyitĩte ngerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba ngarĩithagio nĩ Jesũ. Yes, ciĩtagwo thitima. Mũndwiria njerĩ nzitũ ciambata o ĩmwe ngoro yakwa yũragia inokonana nĩ rũgendo nyitĩte ĩnjerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba ndarĩithagio nĩ Jesũ ĩmũrĩithio takanoga mũirĩtu ũrĩa wahotanire ma ĩnigarĩte kia wake ingangĩakenire Ngai ĩrũgendo nyitĩte ĩgerekeire
tarume irugendo-inĩ rũrũ tuĩke njamba ũthiĩ ũkinye twakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgatũhotore wega mũno biũ tarume rũgendo-inĩ rũrũ tuĩke njamba ũthiĩ ũkinye twakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgatũhotore wambere mwiroreri witu ni tugucokeria ngatho muno ni we koretwo i hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ona nginya rĩu tũkirie gũtiriha kĩgoco gitu mwaki kia mũthenya wa ũmũthĩ na mbere sana pole sana ni tukwa apologize tondũ thitima nĩ ciakorwo cia break maita maigana ona nicio ciatũma mwaki ũhũahũe na nĩ ũndũ wa kĩgoco kĩrĩa tũkũinĩte gĩgũcikĩte mũno cigacoka cikahora cikaigua he andũ acio na twahoria thitima rĩ no maraina matiratiga igacoka mahoria rĩa gatatũ rĩu ngamona matikũhoria rĩngĩ
nä thengä å rä mwäroreri witå harä a hothe å ratwä rorera å rä Ngai wa muoyo akårathime na akwende må no na rä u nä twakinya itä na rä a gatatå na rä o rä a må ico itä na rä a gatatå kana rä a kana nä Lala Salama ä no gä tä na gä kä tå thigä taraga Lala Salama. rä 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 a kana no nä rä a Lala Salama Yes. rä u nä rä a kuga mbaä koguo rä u mbå rå rä a å kå igua haha nä rwa kuga kä mbaä tuinaga nyä mbo ithatå inya å guo hau å guo tugacoka tukahoya tugacoka tukarĩkĩria na rũngĩ rwa mũico biũ nĩgetha tukahinga kĩgoco gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na mwena ũrĩa wa YouTube ya Lazarus Impressions Media nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Peter Maina arauga early tuned na Peter Maina aingĩrire tene mũno Ngai wa muoyo amũrathime anjanĩrie na ithuĩ Ngai wa muoyo akũrathime mũno Peter na Mr Peter Muchiri N onake arauga nĩ tuned mũno Faith Mwangi arĩ ndani kabisa Becky King onake arauga arĩ tuned mũno onake John Muringo aretwo John Muringo kigoco mwaki ati huko niko ruthigiti uyu aratwira ruthigiti aretwo atiriri